O niguo bara nyingi matura-ini ikoretwo ihana rukungu na ndoro hindi ya riũa na mbura igĩtherario kui na gucũngĩrĩria marakara gatagatĩ ka mũingĩ ũkoretwo ũkĩorota atongoria na thirikari-inĩ kwaga kũhingia ciĩranĩro waki-inĩ wa bara, ũndũ ũrĩa ũkoretwo ũgĩcokia ũthii wa na mbere matũra-inĩ na thutha, o ũndũ ũmwe na gucũngĩrĩria arĩmi hathara thutha wa kũremwo kumĩria magetha. Na tahaho nayo barabara ĩno ya Kang'o kuma Mang'u nayo nĩ ndagwa na nduthi ngagwa harĩa hetagwo Kahiga-inĩ, ona nduragwo nĩ gĩthũri kuma hingo no tũrie tũbuatĩrĩrwo njĩra ĩyo itũ ĩthondekwo ĩkĩrwo rami na yaramio, no tũhoe ũguo na tũkene mũno. Rĩu gũtikĩrĩ mbeca cia rami rĩ, ndwambe ũtũhe first aid ũhoro wĩgiĩ wa maramu na nĩ kwarĩ mbeca icio, ona ũmũthĩ mĩaka ĩyo ĩtatũ twathiĩ gũtirĩ ũndũ ona ũmwe ekĩte. Ĩndĩ rĩu thirikari nĩ ĩrĩkĩtie kũrĩha kĩheri kĩa mathirĩ ma ene kandarathi, ikinya rĩrĩa rĩtumũrĩte mwĩhoko wa waki wa bara itiganĩte gũcokereria, ta ũrĩa mũmbunge wa Ndia George Kariuki, ũrĩa nowe mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ya waki wa bara mbunge-inĩ aratarĩria. Mbeca iria tũrethaga, iria twĩtaga cia securitization kana kuoya mbeca cia fuel levy, tukaria na financial institutions igatuhe mbeca upfront nigetha tuhote kuriha pending bills, ũndũ ũcio nĩ hotekete gwĩkĩka, na mathirĩ marĩa mothe turarĩ namo ma contractors nĩtũhotete kuriha portion njega biũ ĩrĩa tũmĩte contractor macoke wĩra-inĩ, na nginya budget ĩrĩa twĩnayo rĩu in budget iyo nĩ tũrahakikishire atĩ nĩ twekĩra mbeca cia certificates iria ingĩ contractors megwĩtia. Mũmbunge Kariuki arĩtie ũrĩrĩ bara itiganĩte mwena wa Gatũndũ ya rũgongo ithiĩte na mbere na kwagagia mũingĩ, imwe ciacio arĩ bara ya kuma Mang'u gũthiĩ Kang'o, Thĩka gũthiĩ Magumu, Kairi gũthiĩ Matara, bara ya Gatũkũyũ Makwa gũthiĩ Gamba. Mũmbunge wa gũkũ Elijah Njoroge kũrũria kĩũria thirikari gũcie mweke wa mbere waki-inĩ. Tũtirenda siasa ona hanini, siasa mũndũ wĩnacio acitware na kũrĩa Thĩka na kũndũ kũrĩa kũngĩ. Gũkũ tũrenda maendeleo marĩa megũteithia andũ aitũ. Ithuĩ ona president tũrasupport president tondũ nĩ aratũhe indo tũrona, nĩ tũrona maendeleo daily na nĩ tũkũmũnyitĩrĩra na akiathi na mbere na gũtũhe maendeleo marĩa ithuĩ tũrenda. Ambunge amarĩtie marĩ itũra-inĩ rĩa Mũtũma hĩndĩ ya kũheana mbathi ya thukuru ũyũ, igongona rĩrĩa matũmĩrĩte kũria mũingĩ wa Kĩrĩmo ũteanĩrie ũteti wa mbeca 8 na kũhe thirikari mweke wa kũmatungata. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mathiũ Ndung'u wa Mbũgua.